Amen, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Niagirire na kevoke kamuno. Yes. Nidwaigwa kumwenyihiria na kumwabararia. Niguo. Itondu kiboa kawaida. Mm. Mundu gukorwe thina wa Ngai ndauje ugire muthenyo mwokirite miaka ngiriga. Mhm. Anagiri yokirite miaka ngiri ngiri gutura nja ini cia Ngai. Mm. Muthenyo umwe tu. Mm. Eguo ni amenyete guikarania na Ngai kana guikara nja ini cia Ngai to undu muhundu. Mm. Ito jeri gukire maundu maingi metaga mundu. Yeah. Amigambo ni ningi muno. Mm. Nyota na meriria mathi ino na miri ino ni maingi muno. Mhm. Maria Ngai atangitwitiria atangituteithia gwitiria kana tutoraniria tutingihota. Nima. Koguo Ngai witu ni mwega ndageithia muthikiriria wothe wa coro haria ari. Mhm. Na kiugo ingi mwira ni ati maundu matiguikara oguo. Mhm. Na nikio ndire turore kiugo thiini wa ibuku ritagwo ria Atumwo ithatu. Mhm. Inagerio tuthomere kume mwe kinyo ikumi tondu karugano kau kana uhoro ucio ri. Mhm. Atire handu mundu angihota kuuruka. Ni muthaka. Ni muthaka muno. Ni keturore kiugo ibuku-ini ria Atumwo ithatu kamuhari ka mbere wikuruka uguo. Na riri muthenya umwe Petro na Johana ni mathire hekaru-ini hindi ya mahoya. Nimatha akienda cia muthenya. Na hau muromo-ini wa hekaru ule wetagwo muromo muthaka ni hari mundu watuire ekionje kumariria aciarirwo. Nake ni akuagwo muthenya o muthenya akaigwo ho nigetha ahoe uteithio kuma kuri aria matonyaga hekaru. Riria mundu ucio onire Petro na Johana magitonya hekaru akimuria mamuhe kindu. Nake Petro na Johana makimukurira maitho. Petro akimwira atiri, ta turore. Nake akimarora erigiriirie ati ni ekuheo kindu niyo. Nao Petro akimwira atiri, nie ndiri na mbeca no ni ngukuhe kiria ndi nakio. Atiriri, thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi witware. Petro akinyita mundu ucio guoko kwa urio akimuukiria na iguru. Ihinda o riu makinya make na thong'wa ciake ikigia na hinya. Akiruga na iguru, akirugamia we mwene na akiambiria gwitwara. Agitonya hekaru hamwe nao etwarite na maguru akirugarugaga na akigocaga Ngai. Na wothe othe mamuona agitwara akigocaga Ngai na mamenya ati niwe waikaraga muromo-ini muthaka wa hekaru etereire uteithio. Makimaka na makigega ni undu wa uria ekitwo. Amen. Ngai witu arogocwo na arotugira muno. Amina. Wariki uhoro ucio wega muno ii. Mm. Ati andu mamuona ri. Mm-hmm. Na mamenya arari uri. Ii. Makimaka makigega. Mm. Ni undu uria mundu ucio ekitwo. Yes. Uyu niguo mwaka wa andu kumaka na kugega ni undu uria Ngai egutuika. Mm-hmm. Tondu ni matui mena kahisu rega ito. Mm-hmm. Kwa ure ato nyariri kite na kuria guwaza tugere ile no Ngai witu ni arani yuka. Nima. Jeri maande kuma ni maande iziti ye muno. Na negrei wa Ngai ya kejari ya najirane ne muno iguru rea doa ke. Mm. Udo inewegi ye siuri ya tukore tuwa tuwe na siyo deino wame turei ito na ikiri na aja kwe modu o waze. Modu ni ura igu ati aze ni kete kana are na deino yu kumagu siyarogo waki. Mhm. Ni kuri andu jeri matari ma enjoy kuma guciarwo kwao. Mm-hmm. Makoretwo makigera maundu maritu muno, maundu meruo, maundu me magigi. Suria nyingi nginya mundu akarigwo atiriri kai Ngai guthiaga atia muturire-ini Mwathani. Yes. Na ni kuririkana maitha mamwe thiini wa muturire wakwa. Hei ni mwejeri witu ndaroririe uguo family fulani ngiuria Ngai atiriri. Mm-hmm. Waregire njiarwo thiini wa family ino niki Mwathani. Mm-hmm. Geto mingeri vituri, daro lige gyo na wedo rea wede inu wa family yo, sianorea siedanete na siari yao, mm. Ate mwanara ndia kahagi ive, ive ya kahagi mwana, uko na mwano siarari ya kire kwa danyua, kire kwa danyeri, igari ya kinyare ya holidays, adwasi umai girega gari, ode magadhi holiday. Mm. Kudusu
ucho nuwa nuwa tumire jigwe ruwaru ijimu no zeino wako dari nikana niore ya dereto dari nikana mazena maria gere ire dari nikana ati mwanosio mwajeri vitona agetia mwanosio arakole kona jira ya vedo nijia eti ya nini mungu dire dago za mwajeri yani yuka kona atiriri eno neze no ena do mezeba leo ni reda somo kaire da somo kaire jira jira ine ege ya merira na shuria ni jimu no jeri oga soka ni gyo kada korire gwito kwena ngara gukwena thena thena wako yuba jeri thena wake thena wako rione dutu thena wako rione da oh my god yani maudu marito muno jeri witu oga kora kundu kungiura agerera ginyo karigwa tiri eka ekai kai guthia gatia oga soko kona ringi ginya kuria murathi cie farua ando cio ria maikarite wega uria mariaga wega uria manyuaga wega ginya jendilari vikana karo ba mami witu aturaga inaga na aina gati karwebo karwebo kauga gati njokera garusini njokera gyo rusini mbere ya tha emwe nie gatuire ngombe mahuti gwezire no wari nikana karwebo kau ati twariaga boso ire bosare ya ciana cio irare ya matumbi jeri witu mami witu inaga karwebo kau akaina ginya ringi ukona ni ita maithori nä å ndå wa må tå rä re å rä a å må hinyire na å rä a å må teithä kire gwä ci å ria må ndå å rathia ngai na må thikä rä ria wa coro harä a hothe å rä nä tuhi gwä ci å ria waneyå ria kå rä a ngä me thä inä wa ci å ria icio å rarigwo atä rä rä kaä ngai niä ndarogirwo nå kaä ngai gwathirä atä a må tå rä inä wakwa jeri kwä ndä må ndå eä taga må cemanio å kanjia kå rora ka nä kä kä ngä kos kana kä ngä tå ma thä na ta å yå å tuäke wa kå nginyä ra kana å ndå ta å yå ngorwo ngä gerera å karora gå kå å karora gå kå å karora gå kå ma å kaga gä tå mi kä a maå ndå macio mothe andå a nä å ndå rarä ria jeri må ndå å rarå å karigwo atä rä rä ni ngai karä kä ndekire baba na å gakorwo atä rä rä we rä ngä nä å prate pati ciaku ciothe nä å geretie gwä ka å rä a wothe kwagä rä ire no maå ndå no kå ritwa mararitåha å gakorwo nä å geririe na njä ra ciothe nä woire maå ndå macirä maracenjia nä wä riwo å rute maå ndå maciracenjia werwo thiä kå rä aciari waruta kä rä a kä rutagwo wakora maå ndå maciracenjia werwo aca hihi nä kä ndå bani å tarutire nä å ndå bani å tekire å geka maå ndå macio mothe no maå ndå magaikara o å rä a maikarire kana ona magathå ka gå kä ra kä ambä rä ria jeri bamä rä no rä nä tuä nä arä na ciå ria nyingä må no na no gå korwo å ngä ona mwana å yå kana må ndå å yå areagwo må rango-inä wa hekarå no korwo inya nä we warä chairman no korwo mami wao nä we warä chairman tondå korwo aciari a må ndå å yå matiarä na authority kana matiarä na uge thä inä wa kanitha å yå nä tuä management ya kanitha å yå nä yarä na åti wa kuga må ndå å yå ndagacoke kå rehwo haha jeri nä we athuri a kanitha angä no rå rå rä a makoragwo marä naguo no må ndå å yå nä kuonania atä rä rä thä inä wa kanitha å yå nä kwarä na må ndå warä na c ona no å korwo nä o maheanä te kä haro gä a gwaka kanitha å cio na nä kä o må ndå å yå ahetwo rå tha rwa kå rehagwo hau na nä kä o må ndå å yå ataingatagwo atå raga hau ahoyaga mbendi åguo rä atu nä makoragwo na ciå ria nyingä må no makeå ria na nä guo akä rutagä ra ngai rä nyina rä na nä guo nyina agä thiagä ra ngai rä na nä guo akä rå gagä ra ngai rä na nä guo ithä akä rutire rä na nä guo må thuri warä mwega rä na nä guo må thuri atarä å ru na må ndå rä karä kä gä atå mire maå ndå maya magä thiä na mbere å guo å gakora atä rä rä andå mena ciå ria nä å ndå wa kå rä a å ragerera no nawe wä na ciå ria nä tondå wa kå rä a å ragerera ciå ria ciothe ciagomanarä gå kaga anja njeri maå ndå magaikara o å rä a maikarä te må ndå akarä ra maithori akarigwo atä rä rä ngai karä kä ndekire andå aya nä o ndå rarä ria rå cinä rå rwo rwega rwo må thä atä rä rä må ndå wa ngai atä rä rä må thikä rä ria wa coro o arä a å thä å rä na ciå ria ciaku rä ngai witå rä nä ngai å koragwo na kä ambä rä ria
ona kiri kiro kia maudu maitu na dukau kwela nusiri wamodhi atiriri gutirika ori akuri gai witu niegu eka odo okugaruani ya maudu gai witu niegu eka odo ogosejani ya maudu todu gai witu arena inyanari na hoti njeri na gairi darafatara meza inyameike ona darafatara mamiaka ona darafatara meri niwe mudhi kireria wa soro mudhenye wa mudhi niwe iga nite gai kweko guwa wendaga niwe mudhi kireria wa soro mudhenye wa mudhi niwe iga nite gai augendo kweguwa uoregi niwe mudhenye wa mudhi gai nye iga nite kugate sirosyo doa kinya mudhia niwe gai nye iga nite mudhenye wa mudhi kugabare okoleto wakila nye kinya mudhia hindiri mudhugu eto petro na John makini rea ure matia hodhe lile mezenya ona matiorie mudhuri usio kisioria nyingi ati nikiria tomire wonje ni turabatara gutuiria tuthie kwi mundu mugo ni turabatara kwamba kwoya raini asa peturu ona ndoire raini asa peturu ona ndathirie kuga ning'ania wakurogire winda mami wanyu ni arorirwo uru gwatirie ate kana gwathirie ate asa augire thiini wa ritwa ria jesu ri ukira witware jeri witu ithuĩ tũtikũinĩrio mbegũ tũtikũinĩrio mbũgũ nĩgetha kũmenyeke nĩ kĩĩ gĩtũrĩa kana gwathiire atĩa rĩtwa rĩrĩ na hinya wa gũkunĩka na kweria mathĩna maitũ mothe ona gũtarĩ mũndũ ũrenda kũmenya nĩ atĩa gwathiire na mbere kana nĩ atĩa gwekirwo jeri na ũndũ ũcio nĩguo kenagia ngai wakwa atĩ ngai rĩ ndarabatara history jeri ndarabatara umĩte kũ ndarabatara waciarirwo rĩ ndarabatara nĩ kĩĩ thoguo arutire nĩ kĩ atarutire ndarabatara atĩ kwanyu gũtiathire gũtiarutirwo mbũri ya mũruru kana guoteva aca rĩtwa rĩrĩ rĩ na hinya wa kũnina mathĩna maitũ mothe gũtarĩ kĩũria ona kĩmwe ũngĩũrio atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria wa coro rũcinĩ rwa ũmũthĩ narĩ korwo wehoka ũyũ waneo kuona akĩhokeka ũyũ wĩkaga maũndũ atekũũria ciũri ũyũ ũtatindaga agĩkwĩra nĩkĩ na ũkũrute kana nĩ atĩa ũgwĩka aca ngai witũ nĩ atũiguagĩra tha o ũrĩa tũrĩ ndĩrauga kũruta nĩ kũũru njeri maũndũ marĩa magĩrĩire nĩ gwĩkwo mũndũ nĩ agĩrĩire nĩ gwĩka tondũ nĩ itugaga atĩrĩ njeri witũ maũndũ maya mothe me thĩiniĩ wa bibilia ũhoro wa kũruta sacrifice wĩ thĩiniĩ wa bibilia ũhoro wa mũndũ kũracia na gũtwara indo thĩiniĩ wa rũracio wĩ thĩiniĩ wa bibilia na makĩria mũndũ angĩthoma thĩiniĩ wa kĩambĩrĩria thate for jeri rĩ yaragia ũhoro wa kũracia na yaragia ũhoro wa mũndũ gwĩtio indo iria ciothe ũngĩtio rũracio-inĩ na nĩ wagĩrĩire nĩ gũtwara ũhoro ũcio nĩ wandĩkĩtwo jeri ũhoro wa mũndũ kũhanda mbegũ nĩ wandĩkĩtwo yani gũthiĩ mbere ya ngai na ndũgathiĩ moko matheri nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio ũrabatara no o ngai ũyũ rĩ noyo twĩkagĩra maũndũ mangĩ atatwĩtĩtie onakĩ agatũringĩra kĩama atatwĩtĩtie onakĩ ũcio nĩwe ngai ririkana njeri kwĩ mũtumia wa ndigwa mũndũ ũgwĩtwo Elija atũmirwo gwake mũtumia ũcio ndangĩaringĩirwo kĩama atambĩte kũrugĩra Elija kamũgate ũguo maũndũ maya mothe njeri witũme bibilia-inĩ no mũthenya wa ũmũthĩ rĩ ndĩraria ũhoro wa kĩama kĩrĩa ngai atoragia ciũria akĩringa ndĩraria ũhoro wa ngai ũcomoraga mũndũ maũndũ-inĩ atĩrĩrĩ njeri ciũria icio ndarĩ nacio rĩ ngai nĩ aikinyirie mũthia rwĩmbo rũu mami ainaga rĩ ũmũthĩ ndarũinaga njeri ainaga amũkĩra ngatho ciakwa kuma ũnini wakwa kana kaina ta rĩu watũhũrĩra njeri atĩ maya nĩmo mahoya marĩa matũraga mahoyagĩrwo itho-inĩ njeri tondũ nĩ macoku nĩma nĩ kũrĩ maũndũ twanoria ngai nĩ kũrĩ ciũria tũyũrĩtie nĩ kũrĩ maithori tũitĩte njeri nĩ kũrĩ maũndũ matũrigithĩtie tũkarigwo nĩkĩĩ kĩarĩire kĩngĩ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ngai nĩ aracenjia maũndũ matigũikara ũguo mararĩ thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa jesu wĩyarĩrĩrie tondũ nĩguo mũthenya rĩrĩ nĩrĩo ihinda ambararia wĩtĩkio waku haleluya amen wow
mbarare ile wa maroho maitu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mugaruri wa maodo oyu. Ah, jeri ni wakaka angoro yako. Gai ya turi ya kurazi mala. Amina. Ututuaraga o hari hari ho. Gai ya roku razi manigu sagura ganyi doza kanakega. Niguo. Nona inyesho mainaga maki inira oza maki wa gai. Gai ya roma razi ma. Amina. Sione sione ibo si agosto. Li jeri hiri. Aduare magega nana maka, maka makari. Mame ya mudo siyo nuri ni uja yoro yuri mwe gaigua oni ikine teko kira adware ya dela ujeria na nikyo juga na niko rego demu siri kawabiso mwiri na nende mwede te muduri yo siyo na muduri yo siyo ni demu hoya gira ajeri todo ni onadare kia ne deli la geri ya mono koigua ya gaye koigua ya kugaga na ne kira gana taimu ya goikarade fikiririe uria ngai ekugaga to ni ni njoi mudu ucio wa ngai ngai ni amuhuthagira nema na koro ku intercessor munene wa bisho muiro ri ni ni to ni adathi bana ni adukete handu ara yu muno ni kenaga ni ciugo iria ngai amuhuthagira kwaria riu jeri ri akuru kuria andu magegaga ri ni ti umwe wa andu aria magegagia andu jeri tondu andu ni manjui na kuya dana tuweka niri ya jeri yungu ndira kuira ni tari yungu ndira kuira jeri ya niri ya muno odosyo na gona family wa ikarete wego uguwari na gori ya gai kai gai ni darogi wano kai family ito kai wadiri ya tia kari kari ya tia kwe kikire muadhani daki nyeo jeri vito gaga aja gari na no maizori makoa nima utari ya gai na diya menyaga gai ya so kiri ya giyoka agisendia na kegarura maudu na jeri ugu ule iguwa kiyoke ya gai zikiuga ugu negu wa dumagegaga maigwa ate osio nemu iluri ona nikuya dumarazi kire yo mode jeri na noma kutumereo message makuile nema ugu negu okuri ate muiluri osio netuwe hari ya gai ya murtete netuwe ari uwe wadoa ya gai aigwe reirenda na agisendia ya motorile todu ni kurumi suri ya jeri siora giyori no kuru alia demoze kiwa ikire no kuru alia gai ya kete chiku wa gekete nadu taga uira wa mawe koma gai nigeza mudusu ya wende muda nye wa mudi atie kue nyarara atie kure la maizori ono kure la maizori alire reke ilie kue gai akimwela ka baba ime kime kenyu ya wameka mudusu ya ote kuyoka gai jeri todo gai nye fejagi ya maudu le ule kio njege kige ato urite mura goinyo wae karuri madiko majiraga wega gituiria wega mudu yo aho mire mwaka wake wa mirogwe na jeri ogu okumamu siyaruo miaka mirogwe na mimi ya kaya kugato miaka mirogwe na mimi ya katagi ota kugadagi haria noo gire duwara haria miaka mirogwe na nimi ya ka ata agiota we mwene kwe make a decision yake nimudu wako make a decision miaka mirogwe na da kinyaga haria edaga madha maria arafatara ona kirea mataraga da kio nile miaka ino mirogwe na jeri wito mudu wangiri nilukure na mutumi ya jinyana siyana na dari nitodu wa mazi na maku mago siyaruo nikulia nudirari ya muda nye uo muzi niurona nyusere uo muno miaka ya kunemezi uo muno niurona miaka ya mwana waku miaka ya mudhuri waku nimezi uo muno niuraro karigu watere gai no goka gai no kaikia joka kukwela atere modo wa gai o muzi ni mweli iko minaida to mweli wa januari na jeri okuru kwe muzenya goma ati girete nukuru kwe muzenya goma oe gai nilekaga maudu ni mweli iko minaida to jeri nalikyo niwe na mudu wa gai ya tenere duwe tekie nitondo mweli si iko minaida to gai noe keke hudu nanonye nijeri yungudu kehari esta keda mwali wae mwe esta keda kana esteri keda mwali wae mwe ogeranya na muzikiriri ya jeri di mweli ya tenere gai wito niye kaga na mwaliko minaida tole weke udo ekire
na gwiki undwe gwiko umuthi muthikiriria wa coro o ni muthenya wa Ngai gwika kiundu muturire waku ucenjie onawe ine rwimbo rwa uhotani no nawe uruga ruge onawe ingire kuri utari waingira ni tondu wa kiundu kiria Ngai egwika nukinyire mwari wa ithe witu na riri Esther kiende mwe na riri muthenya wa ikumi na ithatu mweri wa ikumi na iri niguo mweri wa adari riria wa muthamaki watigarithie rohanini uhingio muthenya ucio thu cia Ayahudi ni cierigiriire ati ni ikumahota no riri muthenya ucio ni wagarurituo ugatuo wa Ayahudi wa kuhota thu ciao taigua jeri witu ni muthenya uriku ucio ni date 13 muthenya wa ikumi na gatatu muthenya wa ikumi na itatu muthenya uyu wa date 13 uyu niguo muthenya uria Ngai ekuruta wira naguo muthikiriria wa coro nari korwo weoka Ngai uraunjio ni biso muiruri nari korwo weoka Ngai uraunjio ni Njeri wa Martini ati arauka rucini gutwira uhoro wa gweterera Ngai na nii ndoka gukwira uhoro wa mundu wetereire Ngai muthikiriria nari korwo weoka Ngai utwarwo ni Reverend Wahome ati mundu ugwitwo Koriniriu ni kuhoya ahoyaga na uria Ngai amwikiire nari korwo weoka Ngai uyu muthenya umuthi umwire atiriri Ngai ona nii riu nyonia hinya waku nio nio twaku mwathani Ngai nii ekaga Njeri witu niguo Ngai nii ekaga na nii njaragia uhoro wa Ngai wikaga na Ngai wananjikira Ngai njui Ngai ndanarwara Njeri akahonia Ngai ndanakorwo ndi thina-ini akanduta Ngai ndanakorwo ndina ciuria akaheanja Ngai ndanakorwo ndina maundu maritu akandeithia atiriri Njeri kuria nyumite na Ngai ri ndirakwi uyu ni mwaka wakwa wa 20 Njeri kuma riria ndaitiririo maguta ngituika mutungatiri no ni ndungatite Ngai miaka ingi 20 ta ikumi itari ritwa Njeri miaka ta ikumi itari ritwa ogu ingirora uyu ni mwaka wakwa wa 30 wa gukorwo ndwaranite na Ngai na ngitungata Ngai Njeri atiriri Njeri miaka-ini ino ri ni nyonete Ngai ingita Ngai mumirania tondu ni nyonete andu umiritie miturire-ini akamaumiria mathina-ini akamaumiria mirimu-ini akamaumiria Afrika-ini akamaumiria maundu-ini maritu muthikiriria ndina uira wa Ngai uyu ndirakuhoya uhoro wake ona nii mwene-ri kwi maundu maria anjikiire maria matumite menye atiriri to kiunje giki giekiirwo ona nii ninjikiirwo Njeri kindi imwe Njeri turari na one of my bosses aria mari former my former boss Njeri witu mundu ucio wa Ngai aranjiria ati muiruri you have a nice car ndiramwira yes there is God in heaven aturire atiriri muthenya umwe muiruri riria ndaturaga nkwandikite ri ni wonaga cioneki Ngai ni agagwikira ou ngimwira atiriri tiga cioneki ndaturaga thaithaga Ngai na ndimuriragira o ta muini uretwo Jian uyu uraugire ati athaithaga Ngai ta hana aturaga amuriragira Njeri witu ni kuri Ngai wi matu-ini andu ni mamwihoke andu ni mamwitikie kanza ti kindu hari Ngai TB ti kindu hari Ngai kwirwo cira waku ni muthu ti kindu hari Ngai gukorwo mundu ena mawakiri manene ti kindu hari Ngai aca Ngai witu ni Ngai ugaruranagia maundu na tondu umuthi ni date 13 muiritu uyu uturaga ucayaga uriraga wituraga na ciuria mutumia uyu mutumia single mother urarirwo ukiuria uhoro wa ciana ciaku iria ndireraga andu Njeri aria turari nao nie hindi ndarorire mami witu ngiigua tha na muthenya ucio ndukariganira Njeri witu mami witu tondu ndiragerire handu Njeri thaithatu cia utuku ndirakora andu ni hindi maraumiria kahuwa Njeri rori irugamite hau nikimakuira kahuwa thaithatu andu acio ndiramaiguira tha ndirarikana mami witu na ndirera andu acio atiriri ithui twanatua kahuwa thaka icio Njeri igakinya murio kahuwa-ini kahuwa kaumira Njeri mwathii mwathima mukerwo gutiri mbia
muka inu kana niko muku inia diesio nesio murelea jari mituma mivitumu benjomwe aturolire akira mwone mkirelea aririle maizori bere ito aki uria gai atirele gai waire siya maisi muazani nyona gai kinyari ireka iu utaga muazani iga veneka besi eloreye mamilitu wakirele maizori maizimono jari watirele nikure gai vema tuine nilera gado sio gamera atirele omuzi o jari pigieda kuibu wa mamia keo rabimu ajire dare sukari niene nye jagire nikume ya mamilea ni waga sukari na gamere nyarelea wangere nego gira ore andre atuarete na nye jari nitaraga ate korea siare daraga niene nye dasi alio ne motu miosio na nye jagire nikumuro rageri ogu wana kwe siana mungu wajave ino wafamerele jende akumanyo kana my brother ni aragiete kana my sister kiri ati asa tuwe eo neju kumu ya kwa korona maitu na juga ya teze iguwa drame rile jeri muda nya waira na maramaka drame rile keide muere nike iguwa mami ni ya kuwa tombozi hore rojimu nye di jiguzu kagone mami ya mokuo kana di mutu wale mosari odu wabere igeka nego di ya mokawa dire na nyue na jire gai ni medio todo wira wakwa ni urahire ita ria kuruta no dekereri aria matonaga time ni gukurome bise jeri kuthi kumuiga mosari ona no ndimarekererie kugura ida thuku ona kugura nguo cia kumuthika no idarire muoyo jeri ri ni koragwo na fata na mundu e muoyo kiakwa amen nabu ni mwende na mbele kambo tanya waira mbara maka mono nila mbele reka ide mwere toto ya nina tutirazi yepere na mami ito ni joe ya gazi yepere ito na ato tige na dego ke diena iyanya nila mbele uguwa ni mwokore na koro tuka koro na iwe ni mwokono uguwa ni mwokeka todo ira wakwa ni idarele moto uwe mwoyo wira wakwa ni idarele mami ito ara batara sukari ara batara shubi ara batara tomakara todo ikana kakuri ya kinango vujeri na kinagomu nekuriye omuno hare aturaga ando etago raini moja jari mitumu tumio so ni kenaga neko muone muoyo na edi dane rabai brothers gamera atireri mutumio edi mukeririria komuona na mutikamuona nati mugwetaga muno niki jeri dano nage itamaizori nyudu wa mutu urira wakwa kutiri kendo kiega ka mudu wanu na kigieka ni todo waku mudu wana gwesiria mudu oe ana kuruwe na murigo ni udu waku ana saya ana rea karama ona atari musiari ya kuruwe ni murata kana ni mudu wani mudu sonu wago teo noge kuruwe na kanyaga gwekawega mudu sio murigi kana no mwekawega zoba kai kwa kwela thank you todo urio gweko mudu desi na team itakuwa ni usuhuda kwa kila moja ambaye amenisikiza baba hata kwangu na jeri na riagi gai nitu nyugwe kati utu nigu tumado matorore mauge uyu ni gai kuku nigu wakoku wa gai uyu ni inya wa gai isi nitha siya gai zaine ware tu wale ya jesu kwa haya natuetiki ya natuwa soki ya gado amen isi ya vieda ikai ya sito jeri hii kaini guo pioro zira gota mundu ngi uga gatiri megonda tigo dire zira ga de goro ko igiaga no manda nego zira mathiraga uho tigo zira zira manda mathiraga pioro zira ga jeri gai bitwa kire mwega turi othinde gwa kia buru yes na moto yoke tega ina tukamwiririra na nidra kuraga jeri idari turi akwa bura he mathinde gwa nikinyu yes na notu uregiria gai ya getuwa miena korea tokorora na notu ukiradu bueno orea gai ya gogituroria na retu orea gai liroki gosu amina notu razi na berna gusemani ya mudanya wa sunday friday suti letura sokia guatani no toto ugirene wega doma hoe na marire mweli wa doa januari makiraga gai maudu maria beweka na tukiradu ni wega mazi esiro jeri na matigadie moko madheri mudu ni asoke liye gai gado na mudu wa hade igogona liyamu wakoyu na niki hoki ya gai otori ya toga jeri seine waifu kuletago olea samueli wabere igere kwa jiri ya mwari wa ikini oge doma niyo kuhiguwa orosio gai vitu wa murazime na baya kwa yazimo ni 0720 14 10 16 0720 14 10 16 gai arogu ikira kiudu hallelujah thank you diyo na dogi ingiongere dakana